niguo riu ndathire ngiona accident ona ndiacokire wira-ini riu wira-ini riu ndacokagio riu nginya riu nona kuguru guku haha gwathiururukaga uguo ndaguthirwo ni mundu wa nduthi mundu wa nduthi akingutha akenyuna kuguru no uguo anguthire ri na ndimuhoere ri ndingiuga nie one thina no ndimuhoere ni mundu wa nduthi anguthire na akiharaga na bara na ni akinjikia mutaro agicoka agiukiria nduthi yake na agithie muthenya uria ndaguthirwo ri kuri utuku thaa 5 ri ni ndaigua gucuci nona guthuguma ndaigua guthuguma ndi gitanda-ini na wi gitanda-ini na wina gicuma ndungiuma na kuguru ni kuniku riu urehagirwo gibuyu uthugumire ni ngirehirwo gibuyu ni ndarehirwo gibuyu ri ni ndagitari ri ni ngithuguma mathuguma makiaga kuma mayuka mari ingi mayuka hindi iyo ndi ngathitwo muno ni mathuguma magiuka gwituika riu no ndorirwo riu haha uguo murona riu uguo riu njikiritwo nyamu-ini ngiturikirio haha nona ndekirwo operation haha ngikirwo nyamu ino catheter ino mathugumo reke maumire hakuhi gibuyu kiihure. Thengiũ mũno mwĩroreri witũ wa online media. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũcerete itũra rĩa Thika, Kiambu County, kũrĩa twacemania na mwanake. Tũrarĩ nake handũ na agĩkorwo agĩtũhe rũgano rwake, no mbere ndaya nengere mũruna wakwa kana ndĩmũnyite ũgeni nĩgetha agĩtũtware hau hangĩ oroho atũrehere mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana Mose. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa online media na ngai kunyita ugeni na muthenya wa umuthi tukire guku kaunti-ini ya Kiambu tauni-ini ya Thika kuria tukire na mugeni witu wa muthenya wa umuthi tondu ena rugano rwa mwanya muno na ni atugituhutithia na ithuĩ turakiuga no twende ona ithuĩ gukikorwo tukimumemerekeria rugano ruru na ngai kuririkania ati tabarĩra ya muthenya wa umuthi irugamĩrĩirwo ni kambuni ya Utugi Homes. Ino ni kambuni iria ikoragwo ihitukitio hari waki na wendia wa manyumba. Hello viewers. My name is Salome, sales manager, Utugi Homes. Utugi Homes started back in 2021. We have done phase 1 and delivered. We did phase 2, delivered. Phase 3, delivered. And now we are doing phase 4. Our houses comprises of bungalows and maisonettes. Our bungalows are 3 bedrooms, all en suite, with sitting on a 50 by 100 plot. And with a DSQ, our title deeds are freehold, and we are located only a few meters from Kangundo Road, that is 500 meters, and currently phase 4 is only 100 meters from Kangundo Road, near Mara Shopping Center. Our phone number is 0722 238477. Karibu sana. Nĩ ngatho mũno na marĩtwa makwa njĩtagwo James Warwe wa Njohi na niĩ nyumĩte kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ nĩkuo njiarĩirwo kũrĩa mwena wa Caka na nĩkuo njiarĩirwo na nĩkuo ndereirwo ngarerwo ndireretwo na thĩna tondũ ona nderetwo ona ngatwarwo nginya thukuru na ngathoma ngakinya kĩrathi gĩa standard 7 nĩkĩo ndakinyire no ũrĩa ndakinyire kĩrathi gĩa standard 7 ndaikara muciĩ ngĩona muciĩ nĩ wanogia niĩ ndahanire tarĩ ngiuma muciĩ ngĩũka mwena wa Thika nginyona aciari akwa kũndũ manjethaga mũno makarigwo nginya kũrĩa mwana witũ athire no ndokire mwena wa Thika na ũrĩa ndakinyire gũkũ mwena wa Thika niĩ ndokire ngĩanjĩrĩria tũmawĩra ũguo tondũ ndithomete niĩ atĩ he handũ ndokaga wĩra niĩ ndokire na nĩ kũrega waregire cukuru kana gwathire atĩa? Ndaregire thukuru tondũ ona baba akĩrĩ na ũhoti wa gũthomithia baba aciari akwa marĩ na ũhoti wa gũthomithia na niĩ ngĩrega thukuru na ngĩũka gũkũ mwena wa Thika na rĩu ndoka gũkũ Thika niĩ ndiokire atĩ nĩ ũrĩa ũngiuma kwanyu
uthie tauni ingi na nduramenya kuria wathie no ndoka guku Thika ndiumire mucii atehititie kana kiri no uria mucii wanogirie nie ngĩũka guku Thika na nie ndoka guku Thika uria ndokire na ngĩanjĩrĩria nginya kuhuta anake aria twanyitanire nao nĩ mendagia nyeki ĩno ũgathiĩ gĩthaka ũgatua nyeki ũgathiĩ ũkara harĩa bara customer agoka ũkamwenderia nyeki ũkona cia kũrĩa. Aya na tutanathie muno ri niki gya kuguciriirie gigituma ukindĩrie Thika na boka muthenya wa mbere ri wambirie maica atia? Nie ndoka muthenya wa mbere nĩ ndahũtire muno ngĩhũta muthenya wa mbere tondũ ndiakĩrĩ na mbeca na ngĩhũta muthenya wa kerĩ no muthenya wa gatatũ nie nĩguo ndathire ngĩkora rĩu anake hau mendagĩria nyeki ndamakorire makĩruga ndarĩ mũnini ona ndiarutĩte nginya by the way ndiarutĩte nginya ndarĩ o kijana makĩnjũria we umĩte kũ anga kĩ no nĩ macokire makĩhe irio na mahe irio na tũgĩthiĩ nao nginya kũrĩa magĩkomaga na makĩhe nginya nyũmba ya gũgĩkoma no rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ twanyitanire na ũmwe akĩnjĩra we ika ũguo ũkangonie wĩra ũrĩa ndutaga na tũgĩthiĩ nake na tũgĩtua nyeki na ũguo twatuire nyeki tũkiumĩria harĩa bara nĩ hokire customer na akĩgũra nyeki agũra nyeki nie mwanake ũyũ akĩnjĩra ika ũguo endirie nyeki anga ciringi 600 akĩhe 100 igana rĩmwe rĩ igana rĩmwe rĩarĩ mbeca nyingĩ mũno hingo ĩyo tondũ ona nĩ kahinda karĩa about 2024 hau ũguo 2024 hau 204 by the way pole 204 niĩ rĩu ngĩanjĩrĩria rĩu wĩra ũcio wa gũtua nyeki gĩthaka kũndũ nginya twathiaga gũtua nyeki nginya gũkiuraga nginya ũkona nĩ ũrathũkũma nginya mbeca tondũ ndathire ũguo ngĩũhĩgaga nginya ngĩanjĩrĩria gũtua yakwa ngĩanjĩrĩria kwendia o hau ngĩkombora nyũmba yakwa maica makĩagĩra ngĩanjĩrĩria nginya gũikara wega no nĩ ndaumire hau ningĩ ngĩtiga wĩra wa nyeki tondũ anake arĩa twagĩtuaga nao nyeki nĩ manyuaga njohi mũno na niĩ no igua ndakĩrĩ mũnini ona nĩ mendete nginya kũnyingĩria ndaingĩraga onani kwa njohi no nganyua njohi nini ta rĩu anake acio ndĩrakũra twagĩtuaga nao nyeki nĩ makuire aingĩ ao nĩ makuire nĩ njohi nĩ kũnyua njohi no rĩu niĩ nĩ ndeyũĩ niĩ ngĩũmĩrĩria ũguo na ngĩikara mũtũrĩre wakwa ũgĩthiĩ ũguo na mbere ndacokire ngiuma kwa nyeki ngĩthiĩ wĩra wa gwaka ndĩ mũndũ wa moko no ndoima wĩra wa gwaka rĩ no wakũnyitithania wĩra wa gwaka o andũ rĩu kũrĩa twagĩikaraga gĩcagi kĩrĩa twaikaraga rĩ no manyonirie makĩnjĩra ona no tũthiage nawe wĩra wa gwaka ndũĩ ndĩ mũndũ wa moko tondũ ndigĩbundithĩtie wĩra wa bundi na tũkĩanjĩrĩria ningĩ wĩra wa gwaka o gũkũ taũni ĩno ya Thika no igua ndaumire mũciĩ ona aciari akwa matiũĩ ndathire nakũ na aciari akwa ta rĩu baba nĩ anyendete mũno na kũringana ithuĩ tũreretwo nĩ my step mother na my step mother nĩwe ũnderete kuma ndĩ kana kanini. What happened to your mom? My mom venye waliachana ũrĩa matiganire na baba rĩ my mom nĩ acokire agĩpass nĩ apasire rĩu nona baba nake rĩu ndangĩgĩikara ũguo ningĩ akĩhikania rĩngĩ rĩu ithuĩ tũkareranĩrio rĩu na ciana nginya cia my step mother rĩu tũkarerwo wega tũgathomithio no rĩu niĩ nani nona rĩu aitũ rĩ andũ aitũ othe rĩ nginya a my step mother rĩ ta rĩu he mũirĩtu na ndĩmũcokerie ngatho mũno wĩtagwo Gladys aikaraga haha Nairobi Umoja no my step mother na nĩ anyendete mũno mũirĩtu ũcio na he hĩndĩ arokĩte kũndora na harĩa Jomoko handũ hetagwo Jomoko gũkũ taũni ya Thika rĩu niĩ ũrĩa rĩu ndanjĩrĩirie wĩra wa gwaka rĩ rĩu gũkũ Thika rĩ ndathirie ũguo ngĩnyitanaga na anake ũguo na niĩ ndirĩ ndahutania na mwanake akanjĩra atĩrĩrĩ nĩ tũingĩre haha tũthiĩ tũkaiye niĩ ndanyitanaga na andũ mũndũ ũcio akona yani rĩu
to ni ngire na mwira wa kuruta wira no wakiona riu ngianjiriria wira wa gwaka ni ndaumire wira wa gwaka ningi ngiingira tauni ya Thika ngianjiriria gukuira andu mirigo nona wakiona mundu ngari igoka ringi igoka na mirigo ringi ngari iyo yumite kundu Tagatanga ukona no akuira mundu ni akuhe 100 wakuira ungi akwe 50 ndu gutikire kwiragwo gutikoragwo mbeca ngarange niguo katigo ukona ningi no akiona gigia gukiria oguo ngiruta wira ucio wa kiria ri wa gukua mirigo ri ni ndacokire ngiona wira mwega muno na ngiandikwo handu hetagwo haria no we Thika akindithe handu hetagwo Thika akindithe he betro imwe no cio itagwo Bonjour handu Kenya Mpya ciitagira andu Kenya Mpya ciakoretwo ciuma uguo guku Thika riu ndaheirwo wira na akinjira we ugwika uguo tondu mbathi ici ndenda ciitagire haha ri hindi no igua ni mirigo ndirakua tondu ndenda mbathi ici ciitagire haha ri na we nwe ndehoka ri nduka mention maritwa mandu yes muthuri ucio ri ni aheire wira na akinjira we ri ni ndikurihaga Saturday ndikuheaga 7,000 Saturday ndikuheaga 7,000 by the way ona Saturday gwikinya thaa 4 ri ni ndakoragwo ndina mushara wakwa muhuko 7,000 na hindi iyo ndiraga about kiria kuinuka ringi na ciringi 800 kenda nginya 1,000 tondu riu matereba macio mane ndui ni marakihe mbeca riu ni ngiruta wira nginya ngikombora nyumba riu njega nyumba ndarihaga 6,000 mwisho wa mweri horera ngwire riu ni njui ya nja tikuhikania no ndina kire riu ndina mpenzi no ndingikiuga ni kumuhikia ndamuhikitie no nona mbeca riu tondu ndagiciona ndingigeikara uguo ni mwiritu ucio etagwo Lucy ona thaa ici ni tuonanaga nake ni Lucy tuikara nake oguo ndakomborete nyumba ya 3,500 kundu o kuria njikaraga ona thaa ici nikuo ngumite kuria gwitagwo Athena nokuo ndaikaraga ni ngiruta wira no ndagika ya mwico ni ndimenyaga ni atia gwathire ni ndokirirwo ni ngoma kwi rucini muthenya umwe na no igua hindi iyo ndanyuaga njohi riu ndanyuaga njohi wega riu nyandikiritwo wira ni muthuri ucio tondu ndirakiona mbeca ni ndirathera ndaikara maica mega ndiraria kiria giothe ndirenda riu mbeca ciaingiha ri ni watiga nginya ukona ni ona cia njohi wakiona riu ni muthenya umwe ni ndimenyaga niki gwathire na mbere ni o hau ri twarutaga wira turi andu eri no ucio umwe muthuri umwe ri akiri mwena ucio wa mbathi icio na no akigwa ndi mwena wa muthuri uyu ungi riu wa betro uyu wakiheire wira ni ngira mundu ucio atiriri ni reke thie ranji nyambe ngutiga haha nyambe thie ngarie ranji na ni ndoka ri ndugucoka nayo thi akinjira ni sawa we thie no ni ndathie ri ndiathire kuria ranji ndathire ngiamba nginyua njohi ndanyua njohi ri ngicoka uguo njokete ndathire ma niguo riu ndathire ngiona accident ona ndiacokire wira-ini riu wira-ini riu ndacokagio riu nginya riu nona kuguru guku haha gwathiururukaga ugu haha gwathiururukaga ugu tondu ndiratwarirwo nginya wira-ini ndakiugire haria ndutaga wira ngitwarwo nginya wira-ini accident yake niki giakuringire ndaguthirwo ni mundu wa nduthi akingutha akenyuna kuguru no uguo anguthire ri na ndimuhoere ri ni ndingiigua ni one thina no ndimuhoere ni mundu wa nduthi anguthire na akiharaga na bara na ni akinjikia mutaro agicoka agiukiria nduthi yake na agithie akindiga hau no msamaria mwema ni agiukire
aumĩte thutha, aumĩte mũndũ ũcio wa nduthi thutha ena ngari, no akĩona ndegũteng'eria mũndũ wa nduthi, akĩrũgama. Arũgama rĩ, akĩnjĩkĩra ngari, o ũguo kũgũrũ gwakwa gũgĩthiũrũrũkaga ũũ. Rĩu nĩ ndĩrona gũkũ nĩ kũgũrũ gwakwa, no kũrathiũrũrũka atĩa. Hĩndĩ ĩyo wĩ mũrebi. Ona ndarĩ ũkwo, kinya thimũ ĩrĩa ndarĩ nayo, thimũ ihiga rĩathire kando, memory kando, raini kando, na thimũ ĩkĩharagana na kũu. O ũcio nowe wanjoyeire indo ciakwa, na akĩnjĩkĩra mũhuko, na akĩnjikia ngari yake. No ndacokire nĩanjũririe kũrĩa ndutaga wĩra, na ngĩmũtwara, rĩu nĩho ndamũtwarire he mũthuri ũcio. Na andũ acio, to nĩ handũ betũrũ-inĩ, nĩ handũ betũrũ-inĩ, andũ acio a betũrũ ndĩmacokerie ngatho harĩa hothe marĩ. To andũ acio othe a betũrũ manyitanire, tũgĩthiĩ nao nginya thibitarĩ. Thika level 5. Twathiĩ thibitarĩ, hĩndĩ ĩyo naigua ndĩ mũikaru mũno itarĩ ndathiĩ mũciĩ, ona aciari akwa matiũĩ kũrĩa ngoragwo. Na ndirĩ na namba ciao cia thimũ, ndirĩ atĩa. Rĩu na nona rĩu nĩ ndonja. Ndwathiaga mũciĩ? Niĩ ndiathiaga, rĩu ndauma mũciĩ niĩ ndaumire na ngiuma na ngĩthiĩ. Ona hĩndĩ ĩyo wona wĩra ũrarĩhwo mbeca njega ndũinũkaga? Ndiainũkaga niĩ, ndiainũkaga. Ndiainũkaga ma, ndiainũkaga niĩ. Nĩ rĩrĩ, rĩu ndahanire ta mũndũ wakinyire rĩu Thĩka. Ndahanire rĩu ta mũndũ rĩu wakinyire. Nona, niĩ reke ngwĩre. Ndamamicaga. Ndirakora ndiathiaga, ona ndieciragia. Rĩu niĩ ndona accident ngĩtwarwo Thika level 5. Niĩ ndarĩ na mbeca, nginya na mbeca thogithi-inĩ. Kwĩragwo gũtirĩ mũndũ mwega na mbeca. To rĩu ona ndagĩtwarwo kũrĩa Thika level 5 rĩ, kinya ona nguo iria ndarĩ nacio, ndathire ngĩrigicĩrio nĩ mandagĩtarĩ gĩtanda-inĩ. Ngĩtina nginya matinagia nguo na kanyũi. Ciothe, ngĩrutwo ciothe. Kũgũrũ gũgĩcurio na gĩcuma, ngĩkĩrwo gĩcuma. Mbeca iria ciarĩ thogithi-inĩ ndingĩkwĩra ũrĩa warutire thogithi nũ, na no ndagĩtarĩ. Ndingĩkwĩra nginya ona thimũ yathire atĩa. Na ngĩkĩrwo cuma, na haha tũrĩ ona andũ a betũrũ. Ngĩkĩrwo cuma, ngĩmbukĩrwo wondi, ngĩtwarwo nginya kũrĩa wondi. No rĩu niĩ ndatwarwo kũrĩa wondi rĩ, niĩ rĩu nĩ hĩndĩ ndanjĩrĩirie gwĩciria aciari akwa. Rĩu to rĩu nĩ ndona thĩ, ngĩciria aciari akwa. No ngomete wondi rĩ, he mwanake ũmwe ũrũgamagĩrĩra betũrũ ĩyo, na nĩ wa gwitũ, no kwao nĩ mbere ya gwitũ, tondũ kwao rĩ, kwao nĩ Nyanyuki. Kwao nĩ Nyanyuki, no gwitũ nĩ thutha, tondũ gwitũ nĩ handũ hetagwo Caka. Mwanake ũcio ma ndĩmũcokerie ngatho, tondũ mwanake ũcio okire kũndora thibitarĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, kwarĩ Yanga Friday. Akĩnjĩra rũciũ Jimmy, tondũ nĩ ngainũka rĩ, ũranjĩrĩire kwanyu nĩ Caka ha? Kwanyu nĩ Caka ha? Nĩgetha ngagĩthiĩ ngĩmenyithie aciari akwa. Kwanja kwarĩ Yanga Saturday, akĩnjĩra ũguo. Ngĩkĩmwĩra niĩ rĩ, gwitũ nĩ Caka, ona twĩna nginya mburoti Caka. Baba nderemetwo, twĩna nginya mburoti Caka. Ngĩkĩmwĩrĩra wega, ngĩkĩmwĩrĩra ũgũthiĩ, wakinya hau ha DC rĩ, mburoti itũ ĩ hau ũguo, nĩũgagĩthiĩ nĩũkamakora hau. Rĩu athire, ainũkire gwĩ Sunday. No igua niĩ ndĩgũkũ Thika level 5, ndĩ gĩtanda-inĩ, na aciari akwa matiramenya. Athiĩ gwĩ Sunday, athire agĩkora aciari akwa direct, nĩ kanitha marathiĩ. Rĩu mareharĩria mathiĩ kanitha. Wĩtĩkie Ngai nake, kwĩragwo Ngai ndakomaga. Agĩkora aciari akwa nĩ kanitha marathiĩ. Akĩrwo kwanja ona nĩweka wega, amba ũikare thĩ ũnyue cai. Rĩu akĩnjĩra, akiuga nake to rĩu ena ihenya rĩ, ndekwamba nginya kũnyua cai. No nĩtwagĩcemania Thĩka. Niĩ kwĩ mũthenya wa Monday rĩ, nginya ona arĩa mahetwo wĩra rĩu wa gũka kũndora nĩ mũthuri ũrĩa wanyandĩkĩte rĩ, to nĩandĩkanĩte nginya rĩu njũkage kũrorwo thibitarĩ, ngareherwo cai, ngareherwo irio,
Muthuri ũrĩa kwandĩkĩte ũcio nĩ muthuri mwega. Nginya ngagũrĩrwo thermos yakwa ya cai na hot dish rĩu na irio ciakiumaga o kũrĩa mũkawa-inĩ kũrĩa betũrũ-inĩ, ngareherwo irio na nĩandĩkĩte andũ a wĩra agũkaga kũndora rũcinĩ thaa 7 na hwainĩ. Ndiahũtaga ndĩ thibitarĩ, kinya kũrĩa ndarehagĩrwo matunda maingĩ mũno. Rĩu niĩ kwĩ mũthenya wa Monday acio mwanake ũmwe nĩwe wokire atongoretie rĩu thaa 7. Akĩnjĩra, Jimmy, tũkĩte tũrĩ ithuothe, niĩ reke ngwĩre niĩ mokire andũ aitũ makĩihũra nginya thibitarĩ, rĩu ona thibitarĩ rĩu yaihũrire rĩu, yani nĩ andũ aitũ atheri, kinya atata angĩ me Nairobi, kinya andũ aingĩ mũno aitũ, nginya baba, sister yakwa yũka anyitĩte ũguo akĩanjia kũrĩra. Rĩu ũcio ndĩrakwĩra wĩtagwo Gladys, ũcio ikaraga Umoja, akĩanjia kũrĩra. Andũ aitũ rĩu makĩmenya rĩu ũrĩa hiana. Niĩ ndathire ũguo, andũ aitũ rĩu magĩũka makĩndoraga ũguo. Ũcio ndĩrakwĩra my mom, na niĩ nĩwe njĩtaga my mom, na nĩwe ũnderete nginya ũmũthĩ ũyũ, nĩwe ũnderete. Ũcio okire nona kĩndũ ta chapo ndareheirwo ta 100, arugĩte chapo ta 100 akĩndehera. Atiakũririe ũtũire kũ? Ndũĩ rĩu ndũngĩkenagenia mũndũ e thibitarĩ tondũ nĩekũnyitwo rĩngĩ nĩkĩre nĩ maũndũ mangĩ. Magĩkenanĩra mũno kwanja nĩmona mwana wao. Rĩu niĩ ndakomire ũguo na gwĩtuĩka rĩu nĩ kũgũrũ gũkũ ũrĩa ndacurĩtio tondũ ndacurĩtio na mahiga gwĩtuĩka gwakwa gũtingĩnyitana kũringana na ũrĩa ihĩndĩ rĩa gũthĩtwo, gwĩtuĩka no njĩkĩrirwo cuma. Baba owe aciari akwa no mamenyire ũrĩa ngũgĩkĩrwo cuma na ngĩkĩrwo, nĩndekĩrirwo. Niĩ ndikũhenania tondũ rĩngĩ ona kwĩ mũndũ ũrakĩnjigua e mũciĩ, tondũ nĩguo gwathire, ngĩkĩrithio cuma nĩ aciari akwa. No ndacokirio hau itanekĩrwo cuma mũthenya ũrĩa ndagũthirwo kũrĩ ũtukũ thaa 5 niĩ nĩndaigua gũcuci, nona gũthuguma, nĩndaigua gũthuguma. Ndĩ gĩtanda-inĩ na wĩ gĩtanda-inĩ na wĩna gĩcuma, ndũngiuma na kũgũrũ nĩ kunĩku, rĩu ũrehagĩrwo gĩbũyũ ũthugumĩre. Niĩ ngĩreherwo gĩbũyũ, niĩ ndareherwo gĩbũyũ nĩ ndagĩtarĩ niĩ ngĩthuguma, mathugumo makĩaga kuma. Naigua nĩ ũtukũ nĩ thaa 5, rĩu ũmenye thibitarĩ gũkũ Thika level 5 ndagĩtarĩ nĩmainũkĩte othe, anga nditoĩ kana nĩ kũinũka kana nĩkĩ. Rĩu nurse nĩo makĩrĩ kũu, gwĩtuĩka nĩngũthondekwo ũndũ mathugumo mekuma. No reke ngwĩre ndararire ũguo. Rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ nĩguo ndokire, nĩguo mandagĩtarĩ mokire, magĩũka marĩ aingĩ. Magĩũka hĩndĩ ĩyo ngathĩtwo mũno nĩ mathugumo, magĩũka gwĩtuĩka rĩu no ndorirwo rĩu haha ũguo mũrona rĩu ũguo rĩu njĩkĩrĩtwo nyamũ-inĩ, ngĩtũrĩkĩrio haha, nona ndekirwo operation haha, ngĩkĩrwo nyamũ ĩno catheter ĩno. Mathugumo reke maumire hakuhĩ gĩbũyũ kĩihũre. Rĩu niĩ nĩguo ndathire rĩu ndeciragia rĩngĩ nĩngũkĩigua wega tondũ he mũndũ wokaga agekĩrwo catheter ĩno, ũkona nĩanina thikũ 3 nĩacoka normal. Niĩ kũringana na ũrĩa niĩ anga ndagũthĩtwo ona he nyamũ ciumaga na kũu thĩinĩ ihana tũmĩnyongoro, tũthakame ũguo tũhana tũmĩnyongoro, rĩu mĩkiha ĩyo rĩu nĩyo yatuangĩtwo. No rĩu ndagĩka ya mũico ndaikarithio na catheter ĩno yakwa niĩ ndĩ thibitarĩ, na ngĩkĩrithio nginya cuma nĩ aciari akwa. Na ndagĩka ya mũico
ndaika ya mwico ndekirwo cuma rĩ, rĩu ndaikara kĩndũ wiki ĩmwe nĩgetha njoke ndutwo ndigiri. Aciari akwa ningĩ magĩũka, my step mother rĩu ũcio rĩu etagwo Felista Wairimu, ndingĩaga kũmwĩra tondũ nĩ my mom. Magĩũka makĩnduta thibitarĩ mena sister yakwa, tũgĩthiĩ nao o kahora nginya stage nginya gĩcagi. Mũtũrĩre rĩu nĩwakĩnemaga taũni rĩu tingĩinũkio gĩcagi, na ngĩkiuga kabatani rĩu ndakĩinũkio rĩu nĩndĩrakĩona gũkĩra kwĩna angĩ makĩinũkaga marĩ ithandũkũ. Niĩ ndathiĩ gĩcagi rĩ, ngĩthiĩ ngĩcugurikĩrwo na ngĩkora gĩcagi nĩ gwacenjirie, ona ũrĩa ti ũrĩa ndatigĩte nĩ gwacenjirie. Ngĩtuĩrwo wega, ngĩrĩa wega, kwanja rĩu ona ngĩtunguha wega rĩu ona rĩu kũrĩa rĩu ndacoka mũciĩ, ngĩrerwo wega, nginya ngĩagĩra wega. No ngiuma gũkũ Thĩka rĩu nĩgetha ndore mũciĩ rĩ, he mũirĩtu twakoretwo twamenyana nake. Rĩu tiga ũrĩa rĩu twakĩrĩ nake rĩu harĩa mbere-inĩ, rĩu twendanĩire nake kũrĩa thibitarĩ. Kũringana na ũrĩa ndarĩhagĩrwo indo rĩ, ndiũĩ kana akĩnyendire nĩ ũrĩa ndakĩrĩhagĩrwo indo rĩu. Ndiũĩ harĩa rĩu wĩ thibitarĩ nĩ ũkoragwo na kabati yaku haha. Rĩu niĩ kabati yakwa gũtirĩ kĩndũ ĩtakoragwo nakĩo. Rĩu mũirĩtu ũyũ twamenyana nake rĩ, nĩ arĩa mathambagia kũu Thika level 5 na kũhe andũ irio. Na kũhe andũ irio. Rĩu mũirĩtu ũcio nĩ agũire nani, o ũguo hiana ũguo, akĩgũa nani na akĩnyenda mũno. Na ũrĩa ndainũkire rĩu nĩ aciari akwa rĩ, akiuga mũthenya fulani nĩ agoka mũciĩ, amenye nginya gwitũ. Na mũthenya ũcio nĩ okire, ũcio rĩu augĩte, agĩũka nginya mũciĩ. Na wendo ũkĩagĩra, o ũguo hiana, anyendire o ũguo hiana. Na tũgĩthiĩ ũguo na mbere na tũgĩikara nake. Rĩu nĩndaikarire mũciĩ. Kũgũrũ nĩ kwanyitana, kũringana na ũrĩa ndĩragĩtugwo wega, harĩa nĩndĩraheo nginya thubu wega, ngarĩa tũnyama wega, marigũ, ngatugwo wega. No ndagĩka ya mũico rĩ, niĩ kũgũrũ kwahona rĩ, niĩ ngĩra baba, niĩ ndĩraigua micĩte Thĩka niĩ ndaigua micĩte Thĩka mũno. Na tondũ mũirĩtu ũcio rĩu twamenyanire nake rĩu ũcio ũkaga kũndora gĩcagi, aikaraga tondũ ndũĩ nĩ arakĩruta wĩra gũkũ Thika level 5, no nginya rĩu angĩokaga rĩu oka mũciĩ nĩ acokaga rĩu agoka gũkũ. Ngĩra baba aca niĩ ndaigua micĩte gũthiĩ Thĩka. Akĩnjĩra niĩ ona tiga ũguo, ona nĩngũkũhe fare we rĩ, wambe ũgĩthiĩ ũkĩrore Susan, mũirĩtu ũcio etagwo Susan, wambe ũthiĩ ũkĩrore Susan. Wĩna katheta bado? Ndĩna katheta. Rĩu niĩ na ngĩũka nginya gũkũ Thĩka, baba nĩaheire mbeca, na ngĩũka ngĩthiĩ nginya harĩa ndakĩrutaga wĩra, ningĩ ngĩheo mbeca ingĩ. Mũirĩtu ũyũ nake ngĩkora nake anjetereire rĩu ũyũ. Wendo nĩ mũru, wendo reke ngwĩre wendo, nĩwona kĩndũ gĩtagwo wendo. Wendo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Mũirĩtu ũyũ ngĩkora anjetereire, mũirĩtu ningĩ rĩu akĩnyamũkĩra wega. Rĩu ndiakĩrĩ na nyũmba, ndiarĩ na nyũmba rĩu hĩndĩ ĩyo, ndũĩ nĩndakĩambire gũgĩthiĩ gĩcagi. Nyũmba ĩrĩa ndagĩtigire, rĩu ndakorire indo rĩu cigĩtwo kando na nyũmba ĩgakomborithio. Rĩu niĩ tũgĩikara na mũirĩtu, ona mũthenya ũcio mũirĩtu akanjĩra ona ndekũinũka, tondũ kwao nĩ mwena wa Gatanga, nĩ kũinũkaga. Akanjĩra ona ndekũinũka, ona tũkũrara twethe ona ngorwo nĩ nyũmba tũkĩrare kamũira tũmenye ũrĩa tũgwĩbanga. Nĩtwaikarire na mũirĩtu ndĩ o gũkũ Thĩka, na ngĩrũgamagĩrĩrwo o harĩa ndarutaga wĩra.
ona ngikomborerwo ninge nyumba no muthuri uria wanyandikite ngikomborerwo nyumba no uramenya kiria ndiraria ninge muritu uyu nake ri akiuga nake riu ona ndariinukaga rithiaga na kuu kwao riu turikaraga nake tukianjia guikara na muiritu no tuikarire nake tuikara na muiritu ndio guku Thika gicoka ngigua ninge maisha ni manogia o ndio na katheta ngigua maisha ni manogia guku Thika mutikugia kana riu twagia kana na ndina katheta riu no kiuria aca tutiageire mwana no uguo ni wendo uguo yani guikarania no ndaiguire muturire wa nogia guku Thika ninge ngicoka gicagi ngithii gicagi ngikaikara gicagi riu gicagi ri ngiona ri guku tondu gutire wira ndiraruta ri tondu kuria gutire wira maheaga ndina katheta riu kuria ni njikare thi uguo riu njikarite no ni ndianangania bata ni mandigire kila kindu giothe gia kuria ki hau no riu ni uguo muranyona ri ona tugicemania na inyuĩ muthenya wa ira ri ni uguo muranyona ni reke ngwire ni tikurega guikara mucii no uguo muranyona no ni reke ngwire ni muturire wakwa ona kuria mucii ni kuria mucii reke ngwire ni ndwikaba kwaria ma no mucii gutinjakaga toria riu ona riu tariu guku ndi Thika riu wa mbere guku Thika ni ndirakwira ona nyumba ri nyumba ona ngone mutumia ucio ni ndimurihaga ni kindu kinini muno ni kindu kinini no riu no nyende kuga njarie ma tondu ithe ndirakwira ona ringi kwina andu mucii maranyona uguo nie njokerie ucio my mam ngatho na njokerie ona baba eho ndigukũhenia eho na baba ri baba arutaga wira nyanyukie kundu gwetagwo Olpejeta no ni akiritaire na thaa ici baba ona thaa ici ni ona ni guthaithaga akanjira atiriri nyinuke mucii no riu ngona ona ndainuka mucii ni kigio hanaga riu tari riri yani kwina andu marona tari kigio ndamatwarira mucii nona kwina yani mundu no wanyu no akona ta wamurehere kigio mucii riu ni baba akanjira nani guku ithe ti gwakwa mugunda uyu ithe ti wakwa na niki uranjira uhoro wa mundu ungi no nani ngera baba ni yani muturire wakwa ukoragwo wi muritu muno mundu ucio ungi ni uriku riu ndingithie onaga riu tari kigio ndamutwarira yani na nue hindi iyo ri no igua riu twi nake haha na to riu ni aramenya uria na ni uria ngoragwo hana mwiri no riu ri akona yani ndamurehere kigio yani nta riu ni ta to ndathire ngikora ni ageire indo na mbeca ni ndiri kindu yes kuu ni mucii ona baba niguo anjiraga no riu ni ngona riu handu ha kigio kiu ri ni ngona reke thii ndiikarie riu guku Thika ngona njuke ndiikarie guku Thika to ringi ona ni ukwira mundu ni aramenya ni uthiaga thibitari no riu wamwira agikuhe mbeca icio ringi ona ni akuria atiriri kwanja kiuria kiritu muno we niwe nguteithia kana ni family yakwa nona riu ngona riu ciuria ta icio riu kaba ndiciehereire riu ukwendaga uteithio riku kuma kuri andu aya marakwirorera haha riu nie ri reke ngwire no ta riu nona thaa ici ona tiga uguo turaria nawe riu onawe kuringana na uria uranyona ndina katheta ino ona thaa ici unginjira undware thibitari tuthie uthondekithie ni thaa ici ni njira yakwa no guthondekwo tondu ni tikuga ati ngwitura ugu nginya ngagikua na tikuga ati ningukua na ihenya ko ndari wa gukua ni ona ndingireho
ko Ngai nĩendaga kũnjeheria niona ndingĩathikirwo tene thaa icio na ndingĩrĩ mahĩndĩ matheri, no tondũ Ngai nake nĩanyendete na ndĩmũhoyaga niĩ ndirakuona ihenya, ũguo niĩ ona ndingĩona tu njĩra tu njĩra tu o ya gũthondekwo tu. Werirwo wathiĩ gwĩ ndagĩtarĩ rĩ, makwĩrire nĩ atĩa ũgwĩka nĩgetha ũhone nĩguo mwĩroreri arenda kũigua? Niĩ rĩ ndathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ rĩ, ona to nĩ thiaga rĩ after wiki 2 rĩ, nĩ njĩragwo ndingĩthiĩ theater njĩkwo operation rĩ, na ndigwĩciria nĩ mbeca ciĩna kũrĩa irĩ, ndingĩthiĩ theater njĩkwo operation niĩ nĩ ngũcoka normal, to reke ngwĩre niĩ ndikwenda gwakwa atĩ ndũre ndĩ nyiki itarĩ mũtumia. Tauma ona kũrĩa njikaraga airĩtu magũaga na niĩ ona hana ũguo, yani ũkona mũirĩtu nĩ arakwerirĩria, no rĩu ũkona ũkarigwo otherwise man. Rĩu niĩ ndingĩona njĩra ya gũthondekwo, no ndingĩona njĩra tu ya gũthondekwo ndutwo tu mũnyamũ ũyũ ũrona ndĩnaguo ũyũ, niĩ ndingĩenda na ndĩrutagĩre wĩra wakwa, tondũ ta rĩu ona nĩ thiaga rĩngĩ ta rĩu ũguo ndĩ gũkũ Thĩka, nĩ thiaga rĩngĩ ngaria na mũndũ ndikĩhũtire, ngathiĩ ngera mũndũ hana ũũ na niĩ ndĩ mũhũtu, ũkona mũndũ ũcio akũnyũrũria akũnyũrũria rĩngĩ kana agakũruma ũru, rĩu ũkona no ũmwehereire. Rĩu niĩ ti life yakwa atĩ kũhoya mũndũ kwanja ĩyo nĩ thoni ĩtahana thoni. Gũtirĩ wĩra ona ũmwe ũngĩruta thaa ici? Gũtirĩ wĩra, gũtirĩ, no rĩu niĩ rĩ ona wĩra ũrĩa ndingĩruta rĩ, rĩu nona ũguo njikarĩte thĩ, either njethe tũthwiti ũguo rĩu kana ngĩendagie, no rĩu nacio mbeca icio ndirĩ. Ndũĩ kila kitu ni capital. No ũngĩtwĩra rĩ, nĩ ũrauga your dad is well up kind of, nĩkĩ gĩtangĩtũma kĩrĩa kĩgirĩtie we ũmwĩre agũigĩre kawĩra? Endaga baba rĩ, kana agũtware thibitarĩ? Baba endaga atĩrĩrĩ, baba ithe ndirakwĩra, baba endaga atĩ onyinũke tu njikare hau mũciĩ, no ndarĩ ũndũ ũngĩ itekwĩyethera. Na reke ngwĩre niĩ kũringana na mũtũrĩre wakwa harĩa nginyĩte rĩ, ti kuga atĩrĩrĩ nĩ kũheo irio kila saa, atĩ njikare thĩ hau atĩ niĩ ũkĩhana rĩu atĩ ta ndũĩ rĩu nĩ ndakĩgimarire, by the way atĩ wĩrwo nĩ mami wanyu atĩ thiĩ harĩa we ũikarage hau wĩra waku no kũrĩa, aca ĩyo ti mĩtugo. Nĩwaria cia drugs nĩ ũndũ wakorwo ũkĩnyua njohi, waga gũthondekithio nĩ andũ ũcoke drugs-inĩ? Reke ngwĩre niĩ ndingĩcoka. Ta rĩu niĩ gwitũ rĩ tũrĩ anini rĩ, ithuĩ tũrereirwo kanitha-inĩ. Ta rĩu mũndũ ta baba na ũcio my mom, baba ndarĩ agucia kĩndũ ta thigara kana kũnyua njohi. Ta rĩu ona gwitũ rĩ, ona tigane nĩ ta niĩ rĩu njĩka nĩ ũrĩa rĩu ngagĩtũra rĩu gũkũ mũtũrĩre wa gũkũ Thĩka, rĩu nganyitana rĩu na andũ acio. Kwĩragwo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩnyitana na mũndũ na mũgucia wa bangi wae kũgucia, nĩguo onawe no ũgathiĩ ũguo ũgucie. Rĩu ngacemania rĩu na andũ ta acio rĩu kũringana na ũrĩa njikarĩte gũkũ Thĩka. No niĩ reke ngwĩre, ta rĩu niĩ ona njohi nĩ nyuagwo kana kĩndũ ta thigara nĩ kĩgucagio, no niĩ reke ngwĩre nyua no tũikare nawe ũkĩnyuaga njohi na niĩ ndiramenywo. Yani ndikoragwo katheta nĩ ũrĩ wanyua njohi? Kuma wĩkĩrwo katheta nĩ ũrĩ wanyua? Ndigũkũhenia ona ti rĩmwe, ndigũkũhenia ona ti rĩmwe. Ũraruta kũ mbeca cia kũnyua? Ti kũruta, ta rĩu rĩngĩ nĩngũinũka harĩa njikaraga na kĩndũ kilomita ta ĩmwe ũguo rĩ, he handũ hendagio njohi, na rĩu rĩ ũkona no wĩ mũciĩ na rĩngĩ nĩ mũthenya nĩ mathaa ta maya, na harĩa rĩu hena arata rĩ, nĩ hau ha njohi, me njohi-inĩ. Rĩu ũgakorwo nawe nĩ ũnyuire na ndũrĩ mbeca, to rĩu nĩ ũgũkĩgũrĩrwo.
nä å kå gå rä å Ningĩ- kinyua wä nda theri Eh? ũnyuaga wĩ nda theri kana mambaga gũkũgũrĩra kĩrĩa irio nä mangå ragä ra tondå nä makä å å rä a hana nä mangå ragä ra nginya irio å kona ona må ndå nä anjä ra tå thiä må ciä tå karuge kä ndå ta ngima å guo kana tå karä irio rĩu tũrauga Nĩma. tũroria atĩrĩrĩ waga gũthondekithio kana ũigĩrwo wĩra ũcoke ningĩ ũcoke njohi-inĩ ũharie wĩra niä reke ngwä re na reke ngwä re niä nde James niä gå tirä hä ndä ndingä coka kä ndå ta njohi kana thigara kana bangi niä ndingä coka hau tondå ona wa mbere ona ndagä tarä nä manjä raga å guo hana ndingä hå thä ra kä ndå ta kä u kä ndå ta cancer nä raithi må no niä kå nyita tondå nä wamenya kä u nä kä ronda kä na kå u thä inä å guo kathete ä yo thiaga ä kagucio å guo rä ä gekä rwo ä ngä rä na nä njiguaga rä na ndigandagio rä ndå rä u nä kä ronda kä u kä na kå u thä inä njoke rä u ngorwo atä ndä onani no ngorirwo ndirä na bata na må tå rä re wakwa no ngorirwo ndirä na bata na må tå rä re wakwa nä guo na ndaigua auga atiriri baba wanyu gutirĩ ũndũ ũngĩendaga tiga ũcoke gĩcagi wanageria kũmwĩra hihi akũigĩre biacara okorwo nĩ ta ya kwendia thwiti tondũ rĩngĩ no ĩgĩkorwo ti biacara ya budget nene rĩu rĩ niĩ ndirĩ ndageria kũmwĩra ũguo ndirĩ ndageria aca nĩ tũngĩetha baba wanyu onake aheane rũgano no wende tũthiĩ gwa baba wanyu tũigue kuma kũrĩ we nĩũĩ nĩ tũbuatagĩrĩra rũgano tweka rũgano tũmũrie kana no akũigĩre wĩra baba rĩ baba ona mũngĩenda ona no ndĩmũhe namba ciake tondũ ona nĩ ikoragwo nacio na ti atĩ nĩ thimũ ndĩ nayo ikoragwo mũtwe ĩĩ mũngĩenda no ndĩmũhe namba ciake mwarie nake koguo ndĩraigua rĩu rĩ ndũbataire gũkorwo ũkĩnyua njohi na wĩna kathete ĩno kũrĩa level 5 ũthiaga gũthondekwo na mbeca cigana kana gũcenjio nĩ gũcenjio cenjagio rĩu ndakinya kũrĩa thika level 5 rĩ thiaga harĩa ha Kacia hetagwo ha Kacia harĩa ũguo ha kũrĩhĩra ngarĩha magana maigana merĩ nganeo rĩthiti ya katheta ngathiĩ ngaingĩra Casualty rĩu ndaingĩra Casualty ndagĩtarĩ ũrĩa ngũkora ngamũnengera rĩthiti na ndithiaga gũbanga raini although nĩ ngũthiĩ ũguo ngathiĩ ngacenjio nginya tũhũ nĩ manjũĩ nĩ njenjagio koguo nginya we tũhũ ũteithio mũnene nĩ kũrutwo nyamũ ĩno gwĩkwo operation twakũria nĩ mbeca ta cigana ũguo ndũĩ niĩ hau ndingĩkwĩra nĩ cigana kwenda ũrie hau ndingĩkwĩra nĩ cigana tondũ ndirĩ ndoria niĩ ndirĩ ndoria na ndagĩtarĩ mũnene nĩ harĩa tũtarĩ twacemania nake no nĩwe wanjĩkĩrire cuma ĩno etagwo Dr. Mũringo ũrĩa ũrũgamĩrĩire Thika level 5 wĩna namba ciaku cia thimũ kana ũngĩteithio atĩa rĩu wekithio operation rĩu niĩ ona ũteithio ũrĩa ndingĩenda rĩ kana namba ciakwa cia thimũ rĩ tondũ ndikĩrĩ na thimũ rĩ niĩ ti mbeca atĩ ndĩrakĩenda rĩ ti mbeca ndĩrenda niĩ ona ũheanire namba ya baba o ya baba no ndingĩheana ĩni tondũ ũcio no ndĩhokete niĩ ndingĩheana na ndirĩ na mbegi atĩ ndingĩkĩheana kĩheane namba ya baba wanyu na ithuĩ no tũgũkorwo tũkĩmũhũrĩra agĩtuĩre side yake ya rũgano he mwĩrore niĩ no heanire namba ya baba tondũ nĩ ngĩkoragwo nayo na namba ya baba nĩ 0721 684 187 0721 684 187 ũcio nĩ baba ona thaa icio no ngĩenda kũmũhũrĩra rĩ niĩ gwitũ ndikoragwo hĩtĩtie ĩrutaga rĩtwa rĩrĩkũ Patrick Wanjohi na kwĩragwo east or west home is the best I think for your situation nĩ wega wambe ũcoke mũciĩ get ile blessing kuma gwĩ aciari oroho
maybe no machangire gũgũtwara thibitarĩ. Nĩ ũrĩ wamoria kana nĩ magũgũtwara thibitarĩ wĩkwo operation? Tondũ ũrakiuga mena they are well up. Nĩ ũrĩ wamoria kana nĩ magũgũteithĩrĩria nĩgetha ũgĩkwo operation? Ngwĩciria ona baba endaga njoke mũciĩ nĩgetha rĩu mabange ũndũ ũcio. Na niĩ rĩu nona rĩu ngeka ũrĩa ngakorwo rĩu ndĩ gũkũ Thĩka. Why don't we do this? Twambe tũcoke mũciĩ kwanyu kana tũhũrĩre baba wanyu twaria nake rĩ ũcoke mũciĩ ũrĩa gũtwĩra nĩguo tũgũkwĩka atĩ tũgũkwĩra ũcoke mũciĩ okorwo nĩ thibitarĩ ũtwarwo nawe watwarwo ndũkaume kũu. Ndikuma kũu, niĩ ndingiuma kũu tondũ gwitũ rĩ. Na ũkathika gwĩka atĩa? Nĩ ũrĩa rĩu njikarĩte Thĩka ngamenyana rĩu na andũ gũkũ rĩu. You are in denial. Ĩtiguo? Tondũ ta rĩu angĩkorwo wĩ gũkũ Thĩka na gũtirĩ wĩra ũraruta na nĩ ũretwo mũciĩ kũrĩa ũngĩkorwo ũgĩteithĩkĩra, gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩkĩgiria ũikare mũciĩ na ũretwo nĩ baba wanyu ti brother yaku ũragwĩta nĩkĩ? Nĩ baba ũnjĩtaga. Baba nĩwe ũnjĩtaga. Nĩkĩo ndakwĩra ona thaa icio no ngĩmũhũrĩra. Thimũ yake ĩkoragwo ĩ on tondũ ona ndingĩmwenda ona namba yake no igua ngoragwo ndĩ nayo mũtwe. Noguo angĩkwĩra. Kĩonekio nĩ rĩrĩ ĩtagwo low self esteem. Akona athiĩ kũrĩa rĩ tarĩ mũrigo. Nĩ kũrĩ prodigal son, nĩ ndũiguĩte rũgano rũu? The prodigal son ũrĩa wacokire kwao agĩthĩnjĩrwo agĩka atĩ mũciari gũtirĩ hĩndĩ angĩgũte. Koguo ithuĩ tũgũbuatĩrĩra na nĩ tũkwĩra mwĩroreri nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũbuatĩrĩra story ĩno tuone kana nĩ wathiĩ thibitarĩ. Niĩ wendi wakwa no gũthiĩ thibitarĩ niĩ. To rĩu rĩ no rakĩona rĩu rĩ ona nĩ ngĩtuĩkire mũthuri. Nĩkĩo ndĩrakwĩra rĩu ngũgĩtũra ndĩ nyiki ma atĩ itakĩrĩ. Ona mwĩroreri mwenyewe nĩ aigua story kũringana na ũrĩa twakĩmiuga. Tondũ we ũkĩmiuga rĩ ũrĩa ũratarĩirie rĩ ũratarĩirie ũrenda gũthiĩ thibitarĩ. We thought you don't have maybe parents, they are not well up. Nuona no reke tũbuatĩrĩre kana ũkona atĩa Mose? Nginya twambe tũbuatĩrĩre wambe ũcoke mũciĩ nĩguo ũkĩmenyeka rĩngĩ no ũkore ona aciari aku rĩ nĩ meharĩirie gũgũtwara kĩrĩa kwĩmena. Wĩna kĩndũ gĩtagwo aciari akwa manyendete mũno. No nĩ ũremena mũno. Nĩ ũraiguĩka you're not appreciating yourself. You have kĩndũ gĩtagwo low self esteem. Na ti wega wĩta ama no ũkorwo depressed. Sawa. Koguo rĩu tũkwĩra mwĩroreri witũ ithuĩ tũgũthiĩ na mbere gũbuata story ĩno tũmenye kĩhumo gĩaku kana nĩ wakĩhĩtie kana ndwĩhĩtie na nĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩagaga he kaũndũ karatũma we ndũgaikare kwanyu. Rĩu rĩ kaũndũ kau karatũma ndigaikare gwitũ rĩ rĩu nĩ kau ndĩrakwĩra. Baba rĩu ũrĩa endaga atĩ niĩ thiĩ njikare hau mũciĩ gũtirĩ wĩra ndĩraruta. Ta rĩu mũgũnda witũ tũrĩmaga na maĩ tũtietagĩrĩra mbura. No rĩu niĩ rĩ gũtirĩ wĩra ndĩrathiĩ kũruta, gũtirĩ wĩra ndutaga by the way. Niĩ ndirakwĩra nĩ ti kuuga atĩ ndinũkaga no rĩu ngathiĩ ngona rĩu mũndũ ũngĩ nĩ arona ta ndĩramũnogia ndakinya hau. Sawa. Sawa, thank you mũno mwĩroreri witũ. Ngwĩciria nawe nĩ waigua story ĩno, you are the one to judge. No ithuĩ tũgũgĩkorwo tũgĩbuatĩrĩra story yake tũracemanirie nake tũrakiuga handũ ha ithuĩ tũthikĩrĩrie rũgano rũu rĩ inyuĩ mũthikĩrĩrie mũtũhe the way forward. You can comment down there what do you think. Kana tũcere kwao tuone ũrĩa kũhana twaranĩrie na aciari ake kana atĩa. Back to you Moses. Thank you mũno mwĩroreri nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ rũgano-inĩ rũu. O toguo wakĩigua nĩ rwĩna bit difficulties tondũ no nginya tũkĩmenye nĩkĩ kĩngĩ gĩkorwo gĩkĩgiria mwanake ũyũ gũkorwo akĩinũka kwao. No korwo rĩngĩ nĩ makĩhĩtanĩtie ũguo na mũciari kana harĩ o gĩtũmi hatingĩaga gĩtũmi tondũ ndigwĩciria he gĩtũmi kĩngĩ kĩiganu kĩngĩgĩtũma akorwo akĩrarĩra gũkũ
na nĩ aragĩtwo mũciĩ kwao nĩ aciari, na no akĩigua nĩ auga atĩ aciari ake nĩ mehotete. Koguo nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩmenya twĩrei ũrĩa mũkwenda twĩke, no tũkorwo tũgĩthiĩ kwao, tũkorwo tũkĩmenya ũhoro makĩria. Yes, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũkĩnyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ, twĩrĩgane.